rathi na mbere ugikwirwo kwaya gukorwo na andu angi atatu mahatite matigari-ini macio. Mihang'o ya kuhonokania no irathie na mbere daraca-ini ino ya Rũĩ rwa Nithi kurumirira mutino wa muthenya wa Kiumia hwaini uria utigite andu 34 makuite. Wale ambao wamepoteza maisha yao ni 14 ni wanawake na 18 ni wanaume na wasichana wawili. Muingi wa itura riri utigitwo na kimako na aria marari ikuhi mutino uyu kihanika matekuhota gutharia mbica iyo meciria-ini mao guku makiendekithia waki wa daraca ino uthurimwo keri kuona uyu tiguo mutino wa mbere kuhanika. Saa kutokea jana kumekuwa na hiyo hali ya huzuni kwa sababu imesemekana ni watu wengi sana wameangamia na kuna wengine wamepata majeraha makubwa sana. Lakini shida ya hapa ni daraja tutengenezewe vizuri kwa sababu hata wale viongozi tunaochagua wanatuambia wanatengeneza lakini hawatengenezi. Daraja ino igitwe kiuraganto mianka na mianka kwa ina wirane ya kwamba daraja ino ikarutha yingi ya imbia tuikire muthanga muthetu aga tukirie surface area kana level ya muthanga muthetu twakendaga cha imbia na butira ombeka. Bathi ino ya kambuni ya Modern Coast iraumaga miru irorete Mombatha na maabitha a borithi maugite kwaya gukorwo ndereba aratwarithitie bathi ino na ihenya rikiruku kuona irambite kugutha ngari nini muthemba wa Nissan X-Trail mbere ya kwamburania ruirigo rwa daraca ino na kugwa rũĩ. This bus hit this X-Trail and lost control. Then it hit the wall guarding the bridge. The impact was so great. We have warning signs to show the motorist that this is a black spot, but we have agreed with Kenya National Highways Authority that we are going to increase, to add more signages to warn motorists. Nawahimiza kwa uangalifu, uendeshe gari kwa mwendo wa pole wakati wakikaribia hii sehemu ili tujaribu ya kuchunga maisha. Uthuthuria wa kiria kiracungiriirie mutino uyu githiaga na mbere ruhonge rwa ugitiri barabara-ini ni rurugamitie mihang'o yothe ya ukui ya bathi cia kambuni ya Modern Coast. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thirikari ya kaunti ya Meru yugite niyo ikarugamira mathiko ma andu aria marakuire mutino-ini wa barabara ya Nithi. Gatagati ka aria marakuire ni mutumia uraumite mathiko riria aratunganire na mutino ucio. Macio wa Dio Mureithi ni aratariria. Kaunti-ini ya Mombatha ino ni bamiri ya dereba wa ngari ya kambuni ya Modern Coast iria iragire na mutino wa barabara mwena wa Tharaka Nithi na kuraga andu 38. Bwanangu amelalamika sana na hiyo gari. Hata nikafika mahali nikamwambia apate kuacha hiyo kazi arudi kwa nyumba. Breki wiki mbili hawatengenezi gari mpaka sasa ikamumaliza. Ndugu yangu amekuwa dereva kwa muda mrefu wa miaka 34. Tangu aanze kuendesha magari. Amekuwa akiendesha magari ya skuli, tangu alikuwa dereva wa basi ya skuli, tangu mwaka wa 2018. Ndio aliresign kazi huko na akaajiriwa na kampuni ya Modern Coast. Amekuwa akifanya kazi huko akiwa senior driver. Na kwa mwena wa Meru bamiri no iracakaya tata wao uria rumaga mathiko mwena wa Meru na aracokaga Mombatha riria aratunganire na gikuo giki. Mayanta alikuwa anarudi Mombasa na familia yake ambao wanaishi Mombasa. Unfortunate watoto wake walitangulia wakasema watakutana Mombasa. Sasa Mayanta akasema yeye wacha aende direct. So ndio tukapata habari ya kwamba kuna gari imeanguka Nithi. Mugite ni iguthainene kuri bamiri yao kuona tata we ni urebukitwo ni bamiri na mikiria ya uguo ni kuona ati marabonia ironda cia kuro ni andu eri mabamiri kuibida alia Kiumia kimwe. Tuna huzuni kifamilia kwa sababu tumesika Friday tena ndio mwingine. So tungeomba hata serikali kama kunawezekana juni incident ambayo imefanyika kama tunaweza pata msaada kwa sababu ni incidents ambazo zimefuatana. Saa 12 ndio walipata ajali pale Nithi na sisi katika familia
katika mwendo wa saa 2 ndio tulipata habari, tukaelekea mpaka Chogoria, tulipengia ndani ya kule sehemu ya kuhifadhi mili yaliyopatikaniwa kule hayawezi yakaelezeka, ndio tukampata ndugu yetu pale. Hakuwa anaenda Mombasa, safari yake ilikuwa ni ya Embu. Gavana wa Meru Kiraito Murungi akibeana ndumiriri ya masakaya kuri bamire ici ugite thirikari yake ni kurugamirira mibango ya mathiko na maribi ma thibitari kuri are marabonokeire igikuciarira. My government will offer all the necessary support to the affected families. This will include support for the burial of those who have lost their lives, and also we are going to support medical treatment of those who are undergoing treatment both at Chuka and Chogoria Hospital. Agitongoria akenya masakaini maya munini wa President William Ruto aboire bamire iria irabutirio omereru sikiambiriria thabari ya masakaya orire angimanjireirie thabari ya kuthika endwa ao. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Family inyanya kuma gicagi-ini kia Mathare Gong County-ini ya Kajiado matigitwo matari na waikaro thutha wa nyumba ciao kuheo utuko wa gukia umuthi. Family ici ciugite gutire kindu marahotire guthara, riu makihoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega. Aikari amwe ya gicagi giki kia Mathare kiria kiri mwena wa Gong County-ini ya Kajiado maya kurara heho-ini thutha wa nyumba ciao kumuda mwaki utuko wa gukia umuthi. Family inyanya nicio ciekorete thina-ini uyu wa kuhirwo mwaki uria kuratwika uratumukire aingi ao maritoro na marahanyukire guthara mioyo. Kurari mathaa ma thaa thita uguo ni ndirakora tondu hindi igirira riu ndiraigua ku ina ndauma ndirateithiriria haria ndirahotire ni ndirathikiriria andu makiuga mbu no marugire mbu na marahota kunduta tondu kuratwikire mundu ucio ri agoro ingi aingira. Zile zote unaona zile plastic zilikuwa mingi, zile zote unaona makato zilikuwa mingi, hizo zote zilikuwa ni Kenya tunajitafutia hapa na tunajitafutia tunatengeneza hata pesa ama unga ya kesho. Sasa zote zimeisha. Aikari a gicagi giki ni macakaite ni kwaga uteithio wa kuhoria mwaki. Mubango uria maugite kurora riho ni mangiratigarirwo ni kindu kingi mateithia. Ngari ya thima moto ndinahota gukora ya kinya, no andu ni maratuteithiririe kuteithania na mai aria marari na mai. Just imagine kwa hiki kijiji tukizima moto na sewage. Isipokuwa ni sewage hiki kijiji yote ingechomeka iishe. Jo tulichota sewage tukazima nayo na tuko na viongozi ambaye wanatuongoza na hawa viongozi watekelezi ile majukumu yao. Mali yangu yote ilikuwa pande hii, plannings nini na nini, nimebaki tu na hizi chuma zenye nilikuwa nimepaka nazo rangi. Shida kubwa yenye tunajua ni water point. Hata tungekuwa na water point ingetuokolea, lakini sisi tutakuficha. Sisi tumejisaidia na hizi maji yenye ilikuwa hapa. Tu watu wengi wameathirika hapa Patwe, kila kitu iliungua, kila kitu walipoteza nini. Chenye tu mtu alitoka nayo ni ile tu alikuwa nayo kwa mwili yani. Manguo hadi kiatu hata nimesaidiwa saizi na hadi kiatu imagine. Riu family ici citigetwo cikihoya citoe kuria cikwambiriria kuona nyingi cia indo ciao ciracinirwo undu itangimateithia na matire na uhoti wa kwiyukiriria na ihenya. Mibango ino yothe nie mwenyewe ni njikirite petition katika Kajiado County uria guku kwagiriirwo ni gukorwo ku planetwo ta vijiji iria ingi, na kwanza twambiriirie audio council so gugiuka uhoro wa county government na nikaweka petition wakati huu wa county government, lakini up to date nothing has been implemented. Makiria ma andu 5,000 nio marerikana maikaraga gicagi-ini giki na muhatikano wa nyumba ni gatagati ka maundu maria marerikana marituhagia mihango ya kuhonokia mutino ta uyu. Handu-ini ha Inoro TV, Jetago Gathoni wajihia. Mudrume umwe uria ni fundi wa gucinirira cuma ni akwirire hekaru-ini ya kanitha wa AIPC tauni-ini ya Keno agicinirira rugito. Josephat Mwangi wa Weru ekurokete kanitha-ini uyu ota mutugo na akambiriria wira wake wa gucinirira cuma cia gwikira ceiling no kwa mutino atindirukanagwa na mutwe. Victor Kenothia ni arataririo.
Francis Joroge Muikaba ni fundi wa cuma na akoretwo akiruta wira wake kanitha-ini uyu wa IPC tauni-ini ya Keno na umuthi ekurokete ta mutugo. Mathaa-ini ma miaraho ari wira-ini wake wa gucinirira rugito rwa hekaru niguo atindirukire na agwa na mutwe hakuhi na kigongona gia kanitha uyu. Tuma nake iguru no ndiu niki kangire na iyo nayo grader ndona ni aharuruka na gwathi na mutwe kuma hura bikura thakame mutwe. Ni uhoro wa mukiritwo na kieha kinene ni andu a family yake arumiriri a kanitha uyu hamwe na aikari a Keno. Mwiri wake ugitwarwo nyumba-ini ya kuiga akuo ya General Kago. Na turi o guku Murang'a andu eri ni makuite mutino-ini wa barabara nene ya kuma Keno guthie Murang'a handu hoikaine ta Karigo-ini. Ndereba wa matatu ino ya sako ya 2K2NM iria kumaga mwena wa Murang'a akuire hau. Mundu ungi uria ni muthii agikua mathaa-ini manini thutha wake kuguthukio thibitari-ini nene ya Murang'a kwamukira urigitani. Uhoro uyu ni wikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi Maragwa Alexander Shikodi uria ugite matatu ino ekiuma Murang'a ecemanirie na lori muthemba wa kanta na ciaguthana kiongo gwa kiongo. Kanda ilipoteza mwelekeo kwa sababu ambazo haziwezi kujulikana na wakakutana ikagongana na gari ya matatu. Hapo driver ya matatu aliaga wakati wa ajali na watu wengine wakajeruhiwa. Watu wawili walipelekwa Murang'a District Hospital ambayo kwa bahati mbaya mmoja ameaga akiwa anaendelea na matibabu. Watu 7 waliletwa Keno Hospital ambao wanaendelea na matibabu. Athia ciake maguthukirio thibitari-ini ngurani kwamukira urigitani. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nyumba ya kiririkano iria yakitwo kiharo-ini kia Uhuru Gardens gicigo-ini kia ubunge kia Lang'ata kaunti-ini ya Kiambu ikahingurwo mweri twerekeire wa kanana. Nyumba ino iria yakitwo ni mbutu cia ugitiri cia KDF igukorwo igitariria rugano rwa bururi o kuma mwaka wa 1800. Athomi, arutwo, athuri o undu umwe na njorua cia bururi ni gatagati ka ikundi iria ihetwo mweke wa gucera nyumba ino niguo kwiyonera indo iria ciri kuo mbere ya ihinguritwo ni President Uhuru Kenyatta mweri twerekeire nigetha kuhe muingi kanya ga guthi kwiyonera hatari marihi. President Uhuru Kenyatta ugite nyumba ino igukorwo iri na mweke wa njiarwa cia riu na cia rucio guthoma iguru ria thabari ya bururi wa Kenya kuma o mbere ya wiyathi nginyagia riu. Iri na indo cia kiririkano kuma matharaita maria mahuthikaga mbere ya wiyathi, ng'ano cia ma president o kuma kuri Mzee Jomo Kenyatta gatagati ka maundu mangi. I do believe that once this place is fully operational, it will host many thousands of visitors. It will help us identify our Kenyanness. It will help us identify our diversity, because we are diverse. But that's a beautiful thing also. It will help us be able to celebrate each other's cultures. It will help us be able to understand our different cultures a little bit more, and hopefully understand that it is a mix of all of these things that makes us Kenyan. Kajoya Maumau niyo ya ikuhe kurathima Martha Karua na kumutua mutongoria wa gitaru gia gatagati. Kajino yuritie Karua na Odinga magatigirira andu aria mahuranire wiyathi ni mahigirio ciraniro iria mahetwo. Oho mutumia wa njamba ya wiyathi Mukami Kimathi akiuria Odinga na Karua magathikoria matigari ma Dedan Kimathi niguo athikwo na gitio. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua amukiritwo ni kanjo ya aria mahuranire wiyathi mari mwena wa Thika. Athuri a kanjo iyo makimurathimira utongoria kuringana na unduire wa Mugikuyu. Maugite niwe mutongoria wa gitaru gia gatagati na kumuhe ndathimi cia kumba thirikari ya gatano mari na Raila Odinga. Nafasi uko nayo sasa hivi, matumaini uko nayo, kwa maana mwana wenu hata wakumbukeni.
yuko hapa. Atongoria maugite mari na mwihoko ati kiria giatumire mahuranire bururi gigakinyanirio ni tigiti wa Raila na Martha. Thegera igerere iteremagwo ni mwatu. Kweli tunafikiri mama na baba wanaweza tindwa na dunia hii? Nitoe pio ngai mbere nemego tutwarithia tukinya haria tutuire twiregereire. Mutumia wa jamba ya wiyathi Dedan Kimathi Mukami Kimathi nake akiuria bururi unyite Odinga na Karua mbaru, akiuria eri acio maingira thirikari-ini makamuteithia kumburia matigari ma Kimathi niguo agie na kuiganira. Mwana Karua nitwamwamũkĩra mahĩndĩ ma mũtongoria wa mbara-rĩ warutoka mĩtĩ. Pengine kama nchi hatuja washerehekea vilivyo, tukikumbuka ni nyinyi mlitukomboa. Hatujaweza kumpatia mkombozi na mtetezi wetu Dedan Kimathi kumlaza vyema, ndivyo tujue kama Wakenya tushampatia heshima zake za mwisho. Angali kule korokoroni alifungwa na akafia, na hiyo ni deni hatujalipa. Ndamwirira ati ndathimio mwandathima ngumirutithia wira ndigirire matanya manyu ni makinyanira. Oho ni athukiire kanjo yo wira wa kumumathira kura we na Odinga thiini wa thiko iria itigarite mbere ya githurano kinene. Twamwira munyitane na ithuĩ munyitanite na ithuĩ na mwire aria angi tubote gukura bururi tondu nyitetwe ngumba ni gwitwo reka atia uritwa rugendo rwitu rurari rwega tugithie na tugicoka na tuthiage tukenete na twina ngwataniro na twina urumwe tondu itaritare ndundu riringagwa na njugu memwe. Thutha ucio Karua athiite kinyagia Kajiado kuha aikia akura makiria ya 460 a kaunti iyo. Kuma Ilbisil, Kajiado tauni, Isinya na gutirihira tauni-ini ya Kitengela. Tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali tupigie kura, maisha yako iwe bora, na hiyo ni kura kwa Raila. Haduini Hainoro TV kuma Kitengela, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Muhuraniri wa giturwa gia president na ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni acemanitie na ikundi cia atwarithia a nduthi na atumia a dini ya Aithĩramu aria mamwĩrĩire kũhunjia ngumo ya mĩto yake bũrũri handũ wa Roma. Mũcemanio-inĩ ũyũ mũma maũndũ marĩa Raila ereire andũ aya nĩ atĩ angĩgathurwo nĩ agatigĩrĩra atĩ ihoto cia a Kenya nĩ ciathingatithio ciothe gũtakũmakania kũrĩa mũndũ aumĩte ona kana rũthiomi. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Sekta ya ukui wa nduthi ikoretwo ikinyita itemi inene hari ukui wa andu na mirigo, na nikio mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga acemanitie na aria mamiramataga kumahe kanya ga kumatariria maria maragerera ona uria mangiagirithia ruhonge ruru. Kila mali unakwenda kunyamario ni borithi, ruhonge rwa NMS na magoti maria maratuma wira wa orituhe ni mamwe ma maundu maria magwetete maramarituhiria mirutire ya wira wao. Na haha niho ruhonge rwa NMS rwaniriire ruri mutaratara-ini wa gutigirira nduthi iria ciothe inyitetwo ni ciarekererio. Tuko tayari kureform, lakini county government ya Nairobi na askari wake hawataki hawa vijana wa reform. Kazi yao ni kushika hawa vijana na kuwanyang'anya pesa. Mtu anakushika saa 1 asubuhi anakuitisha 1500. Na wewe mwenyewe saa hii imefika 10. Na wewe mwenyewe umezunguka siku mzima haujapata hata shilingi. Nairobi tumekuomba baba, katika nominations utupatie at least watu 3 watuwakilishe pale City Hall. Na mambo ya
zile bodaboda ambao zimeshikwa, tutawasiliana na Junet tuone IG of police kama zinaweza atiliwa before election. Asanteni. Ateti aria manyitaga Raila mbaru mamereire mogaruruku angikorwo ni makamuhe kura ciao githurano-ini twerekeire. Ile 6,000 ukianza kupatiana, watu wa bodaboda ndio watu wa kwanza kuipokea. Na hiyo pesa wakipata, hiyo ndio watakuwa wanachukua nayo loan za bodaboda, si ndio? Wewe ukiingia, kwanza utoe executive order, bodaboda zote ambazo zimeshikwa kwa polisi ziwachiliwe siku hiyo. Ndio hao vijana waweze kuendelea na kazi yao. Na thutha wa kumathikiriria, Raila ni ameriire ati wona mamuhe kura thiku ciake cia mbere ni makona mogaruruku maria makagacirithia mirutire yao ya wira na muno kunyihanyihia njoherera cia ngombo iria itumite thogora wa nduthi wa batire. Na ile changamoto ambayo mko nayo kama bodaboda, najua pale tunataka kwenda. Na ubaki ni sasa vitendo, kutenda. Na ili tuweze kutenda mpaka sisi tushike hatamu ya utawala. Ndio sababu tarehe 9 mwezi ujao ni muhimu zaidi. Sivyo? Kuona thiko no irainĩkĩrĩria, Raila ni amorĩtie magetikira gukoimiria andũ aingĩ muthenya wa githurano, makiria muno aria matehotete niguo gutikanage na kura cia Azimio ikorira. Nataka bodaboda iwe inabeba watu ambaye hawajiwezi, walemavu, wale wazee, wanawapeleka katika vituo ya kupiga kura bure. Sasa tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Thutha ucio Raila ni acemanitie na atumia a ndini ya Ithiramu aria nao maitururite moritu maria makoretwo makigerera, umwe wamo ari wagi wa ibande. Because they are not employed, there's so much poverty. There is some drugs have set in because of frustrations. DBV has set in. Divorce rate is alarming in our community. All those are but problems of the periphery. The root cause is unemployment. Wona Raila yokia wathani marenda atigirire mieke ya atumia thirikari-ini yake ni yongererwo niguo nao magie na kanya ga gutungatira bururi. Sio tu kina mama wanapigania, wale wote wanaume ambao wanaelewa vizuri mpaka waungane na kina mama kupigania haki ya kina mama, ili wamama watambuliwe kama binadamu zingine. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 sote tutakupatia kura, na sisi tunajua tunangojea tu kuapishwa kwako. Thutha wa mucemanio wake na atumia kuma rurire-ini rwa Ithiramu ro hamwe na atwarithia a nduthi, mutongoria wa Azimio Raila Odinga amoritie matigirire mweri-ini wa kanana niwe maikiria kura na niguo mamuhe kanya ga kumatungatira ona kumahingiria maundu maria mothe ameriire. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Munini wa President Dagitari William Ruto rete arumiriri ake magetekira kwiyumiria kwa wingi muthenya wa githurano. Ruto ugete ate ikiro cia githurano kia mwaka uyu irafatana andu makeyumiria kwa wingi niguo gutuithania githurano kia gituro-ini kia o President na raundi ya mbere. Jega Wambui eno horo makiria. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nandi Hill, kaunti ya Nandi. Nandi Hill zoe! Nikuo batoni ya Kenya Kwanza yambĩrĩirie kambeni cia kuhaikia kura makĩria ma milioni 5 gĩtaro kĩa Rift Valley muthenya wa mwambĩrĩrio. Na gũcoka gũthiũrũrũka kaunti cia Uasin Gishu, West Pokot na Elgeyo Marakwet kũrĩa munini wa President William Ruto orĩtie aikia kura na makĩria andũ ethĩ maigĩrĩre kabiru atongoria arĩa marahanyũkania na kura ciao. Tafadhali kijana wa Nandi Hills, kijana wa Kenya, makinika wakati unaenda kupiga kura, ujue upige kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira. The reason we are supporting you is because you have a plan. We know how wakulima through guarantee minimum returns
kama wakulima wa mahindi watapata nafasi, sine namna hiyo. Tongoria gitaro kia Rift Valley maugite mena mwihoko thiini wa kaunti 14 iria ciumbite gitaro giki. Aikia akura ni makeyumiria kwa uige na urito wao maguikie thutha wa ngwataniro ya Kenya Kwanza. Kwa sababu hapa ni nyumbani. Mimi nataka niwaombe, tulipiga kura last election tukapata 86%. 14% hawakuonekana. Hiyo ni watu karibu 80,000. Mimi nauliza nyinyi, mwaka huu mwaka huu tunataka kura 100%. Hapana 99. Munini wa president anyitiriire ati ndari na guoya wa gutungania meciria na Raila Odinga nderetini ya aria marahuranira giturwa kia president. Mimi nitakuwa pale kesho mapema. Tafadhali wewe kuja kwa debate. Mimi nakungojea kwa debate kwa sababu Wakenya wanataka kujua ideas on how to take Kenya forward, and that is why they have run away from the debate. And we are telling them on 9th of August we will expect you in the ballot. Mahuthirite mweke uyu kuhurira ndebe atongoria aria mararirukia bendera ya Kenya Kwanza kuhuranira iturwa cia ubunge cia Nandi Hills kaunti ya Nandi, Keses na Boimen kaunti ya Uasin Gishu kuria kwina bitika hiyo. Na sisi tutakuunga mkono kwa sababu hapa Rift Valley kuanzia MCA mpaka president ni UDA, yani suit. Naibu wa rais, tutaleta watu ya UDA kama Nandi County kuanzia MCA mpaka governor. Huyu bwana koti moja ndio kiongozi ambaye anaweza kuunganisha jamii zote za hapa, wakae kwa amani, waishi pamoja na wafanye maendeleo wakiwa ndugu na dada wa Uasin Gishu County. 14 days to go. Are you ready? Are you ready? Are you ready for revolution? Thikũ ya kerĩ gĩtaro kia Rift Valley ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ũretie aikari a kuma kaunti ciothe 14 iria ithondekete gĩtaro gĩkĩ magetĩkĩra kwĩyumĩria igana kwa igana na macagũre ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, kuona gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo ĩnyitĩtwo mbaru na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inoro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kia Moiben kaunti ya Uasin Gishu, gĩtagwo Njenga Wambui. Nginyagia hau tukwamba kuhumuka o hanini ndugathie kuraya, turacokereria. Andu wa Kenya ni ndamugeithia na muno muno andu a nyumba yitu. Ningumuria na gitio ndinyihitie. Mwitikire mukaumira mweri 9 wa kanana. Muhe mweke mwana wanyu Rigathi wa Gachagua na munene wake Dr. William Ruto. Mutuhe kanya tutuike ndungata cia kimurutire wira. Wira witu wa mbere ni guthondeka economy ya bururi uyu nigetha tucokerie murimi gitio giake na biashara tumateithie biashara ciao igacire nigetha andu mekire mbeca muhuko. Turenda gucokia gitio kia mundu wa Kenya na muno muno andu a nyumba yitu, na njira ya gucokia gitio kia andu aitu ni kumateithiriria na biashara ciao, kumateithiriria na urimi makorwo na kindu thiini wa muhuko. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni orona kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ
thini wa kaunti ya Kiambu ko wina mai tubagite gukorwo tugithondeka mawira 100,000 oro mwaka o ikinya gwa ikinya tuthie tukigaruraga o gicigo kia muturire witu ningumuhoya mugatuthura na mugatuhe kura yanyu mweri 9 wa kanana. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Ndera tuthure metho atuike seneta witu. Turenda atuike seneta witu. Nyandarua irabatara seneta wina kio, seneta wina megutha, seneta wina mayu. Nikio nie John Muhe wa metho ndirutite ikoha kura yaku ya utuika seneta kaunti ya Nyandarua. Gucokeria ngatho ndu akure wajikiirie muthenya wa nomination ira yaheire uhotani wa kiama kia UDA na ngurio na mweri 9 ukangidia rita seneta waku nigetha nduka wacimani wa kurora utonga witu nigetha thie seneta tuhitukie mawatho maria meguteithia kaunti itu nikio ithuothe tuge Kabamethu Nyandarua kaunti yothe turathura Senator Methu John Muhe wa Methu Kabamethu. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mwigana wa an 8th acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina sukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari thogora ni 315 wagura cash na 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6 marihi maya ni hamwe na title deed site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kiugo Plot kuri 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume, so I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Ni Bishop Joseph Kamau Kimani ni ndamuhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta. Mwathura nĩ ngũmũrutĩra wĩra. Nĩ ngũmathayo nginya kũthingata. Na nĩ ngũhatĩka thirikari nene kũrĩa Senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarua gwitũ nĩgetha gũkũre. Ndarĩ mũmbunge na Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Fodasiri. Andũ a Nyandarua mũrĩ andũ a Ngai ikararĩire mũcire mutue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarua nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani na Ngai witũ amũrathime. Riria wanyita bonathi yaku kana kigina gyaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biashara iri kwingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biashara ya uguri na wendia wa ngari kana ukombani wa ngari niyo lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biashara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimo ni 0798 00001.
Ritwa rĩakwa ni Samoro Mwangi wa Irungu, Chairman of Karau Dairy Limited. Na ngatho nyingĩ kũrĩ mheshimiwa Senator witũ Gĩthiomi. Ihinda rĩrĩa twathire wabici yake tũthĩnĩkĩte mĩaka 18 nĩ atũhang'ĩire na tũkĩhota kuona taitũ ĩyo. Mũkenu ihinda rĩrĩ nĩ wa taitũ iria tũraheirwo nĩ thirikari nene gerera Senate. Nĩ tũrona nĩ tũgwĩkũria gĩcagi-inĩ gĩa Karangatha. Kũnĩrironi mwena wa Nyandarua he hĩndĩ twendaga kũingatwo nĩ Keniha. Gĩthiomi agĩũka na rĩrĩa okire agĩtwarĩrĩria na tũgĩtuĩka agũikara gũkũ na niho tuonagira mutu na nitumukenagira muno kaba Gĩthiomi. Mũrĩmo ũyũ no rĩ ũngĩ maraugano Gĩthiomi wa Nyandarua County yothe tũrathura Senator Mwangi Gĩthiomi, Paul Mwangi Gĩthiomi, ũtheri wa Nyandarua. Ndũgamagĩrĩra kambuni twĩtaga Ng'ombe Feeds Limited na wĩra witũ nĩ wa gũthondeka mahiũ ma mbũri, mahiũ ma ng'ombe. Nĩ tũthondekaga macumbĩ. Ng'ombe ĩyo atĩ wamĩhe cumbĩ ũcio kũringana na tũtarĩirie nĩ ũkũhe maciaro marĩa magĩrĩire. Senator Mũrang'a niĩ njĩtagwo Njũnyũtũ, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa Senator wa Mũrang'a County na kĩama kĩa UDA. Nĩ ndĩrakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre mweri 9 mweri wa kanana mũikari wa Mũrang'a ũkanahe kura yaku niĩ Njũnyũtũ nĩgetha ngĩkage maũndũ marĩa matatũ mekagwo nĩ Senator, na nĩmo oversight, representation na legislation. Atĩ thibitarĩ citũ itikanage ndawa kwanjia rĩu gũthiĩ na mbere. Mbica andũ aitũ ũrĩa andĩkagĩrwo na ũkahũrĩrwo thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari cia county ũtekũrĩha, na nĩ tũgũcoka tuone ũrĩmi wanyu nĩ wathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mũkĩndirikane mweri 9 wa kanana gĩtĩ gĩa Senator wa Mũrang'a County na UDA, Njũnyũtũ Senator. Senator Njũnyũtũ. Senator Mũrang'a nĩ Njũnyũtũ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere. Mũtirithia wa mũnini wa president kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa Irĩgĩrĩ Gathĩ Gachagua nĩ orĩtie honge cia thirikari na ang'ethanĩri ao matige kwagagia komishoni ya ithurano na mĩhaka. Rigathĩ arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa acemanĩtie na atongoria a matũũra ma Kieni arĩa orĩtie magatigĩrĩra nĩ mathura atongoria arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa UDA kuma president nginyagia MCA. Rigathĩ aumagarĩtio nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi hamwe na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga arĩa maugĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ yũkĩtie ũtongoria wake. Nĩ mũcemanio ũgomanĩtie atongoria a matũũra matiganĩte ma Kieni na mũtirithia wa William Ruto Rigathĩ Gachagua. Rigathĩ orĩtie ang'ethanĩri ao hamwe na honge itiganĩte cia thirikari ireke IEBC irute wĩra wayo itekwagagio. Hii uchaguzi hapana IEBC inachaguana, ni wananchi. Kazi ya IEBC ni kuhesabu kura peke yake. Rigathĩ orĩtie aikari a Kieni magathura thuti ya UDA nĩguo thirikari-inĩ yao mangĩkahotana mũng'ethanĩro ndũkanambĩrĩrie na mũciĩ. Muhe mũjumbe wa rangi wakwa. Nĩguo muhe mũjumbe wa kĩama gĩakwa. Muhe mũjumbe ũkũhe Ruto gĩtĩo president. Tondũ tũngĩmwagĩra gĩtĩo tũtingĩteithĩka. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na speaker wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi maugĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩtĩkĩrĩte gũtongorio nĩ Rigathĩ. Mũconore Rigathĩ wa Gachagua. Angĩmwĩra mũmũhe MCA nĩ mũkũmũhe. Angĩmwĩra mũmũhe MP nĩ mũkũmũhe. Auga nĩ gavana arenda nĩ mũkũmũhe. Na senator wake mtaangusha. Nĩ mũkũgũithia woman rep wake. Githe mũtiũĩ Rigathĩ nĩ witũ. Behind William Ruto and Rigathĩ Gachagua. Mnasikia andũ a Nyĩrĩ? Na tũtiragwagwa. Hau nĩho tũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Tũgĩcokereria thirikari gũthingata wonjoria matharĩ mĩeke ya wonjoria ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nyumbani ndio kila kitu.
neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku tugithina mbere ni ati ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance iri mitukeine ya kuiguithania ateti aria marugamite na ciama iria ciobete iri ta njira ya komba icoka mbere ya githurano kinene twerekeire makiria county-ini cia Kiambu na Laikipia. Atongoria ngwataniro ino aria maratongorio ni Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua meteire gukorwo makiguithanio niguo gutigira gutigakorwo na ngucanio mehari-ini ma githurano kinene. Urumo-ini wa ndagika cia muthia cia gukinyira aikia a kura kumauha manyite mbaru ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance uhete mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mutirithania wake Martha Karua kibarua kingi ya kuiguithania uraniri ya iturwa ngurani aria mari rungu rwa iburi ya Azimio la Umoja itanyini ria kumahe hinya mweru wa kungethanira na ngethaniri yao aria mari na uge munene icigo-ini imwe. Lakini mimi nasema sitaki nyinyi mpige kura baba na mama bila askari yetu. Msiweke kule juu bila wanajeshi wangu. Sawa? Mama na baba wanahitaji watu wao wakiingia. Mpango wa baba kia tukiuleta Kiambu bila baba na anasikiliza baba, mtakaa sana bila kupata huduma sawa. Atongoria maroneka guthimida urumwe wa atongoria aria marumagirira mito yao na tauni-ini ya Nyahururu county-ini ya Laikipia. Odinga aroneka gutuithania bitika gatagati-ini ka ahuraniri eri aria mararuira giturwa gia seneta na kiama kia Jubilee Maina Njenga na John Mwaniki. Mwaniki agitikira kunyita mbaru Maina Njenga. Wapi bwana Mwaniki kwa wapi? Ndio hapa. Wapi Maina? Huyu alikuwa anasimama kama senator, sio? Na hata huyu vile vile, sio? Nimeongea na hao. Nimeongea na Mwaniki huyu. Nimwambia mimi nitaenda naye juu. Sawa? Awache sasa yeye aonge mkono Maina hapa. Deretio taino ni arirwo kaunti-ini ya Kiambu kuria mutirithania wa Odinga Martha Karua erigite gucera na kuya uraniri ya giturwa kia ubunge mwena wa Kikuyu rungu rwa Azimio la Umoja thikũ igĩrĩ gucira na kuiguanira no kurirukia federa ya Azimio mamuhe hinya mweru ang'ethanĩre na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na kiama kia UDA. Mweru ina wadena kanini iko kitabu kidogo, iko viti, tuko na watu 3 au 4 wa vyama vya Azimio. Tukienda tumegawanyika namna hiyo ni kama kupigia wapinzani kura. Mimi nataka tumepatia hawa makandidati wetu siku 2 tu wakae chini wakule kiapo, mtu mmoja awachwe. Ahuraniri Owen Ndung'u wa kiama kia Jubilee, Kigathi Kĩonyo wa kiama gia KANU na Geoffrey Muya wa kiama kia NARC Kenya mari miario-ini ririgirwo guciara matunda ica ikuhi igie no ukuneo tigiti uyu. Lakini hakuna mapendeleo, usifikirie ati kila kitu itakuwa ni Jubilee peke yake.
Azimio ni vyama karibu 26, lakini tukiangalia hata wakiwa wote ni wa chama moja na wawe strong, we have no problem. These two people are magnet. They are serious movers. So the outside community is watching, and as soon as these people take over, the goodwill, you know these things about stock exchange companies and investors are waiting like this. As soon as these guys take over, they are here with their entire funds and everything. Maya makianika nakyo kiama kia UDA gitirakoma gutigirira ni kia yukio hotani gituru-ini gikio ringi gicigo-ini kiria kihuritwo ni mbitika cia uteti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Mweke uria President Uhuru Kenyatta akoretwo naguo wa gutongoria ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro ni uteithĩrĩrie na njĩra nene kwarahũra iganda arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria bũrũri. Akĩaria mwena wa Thika, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro Kevit Desai augĩte ene iganda mangĩkinyũkĩria makinya marĩa marirwo ni President Uhuru Kenyatta, iganda no cikorwo ciĩ kĩhumo kĩnene kĩa mĩeke ya mawĩra hamwe na ũtonga mũnene wa bũrũri. Riboti ĩno nĩ gũkorwo ĩgũkinyĩra thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tũkwamba kũhũmũka. Tugicokereria thirikari ya Kilifi guthundura mubango wa guthondeka makara na makoro ma mĩanga. Malindi Precious Gardens. Thogora ni shilingi 120 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Mulega aikari ya Kiambu, nini gavana wanyu James Nyoro. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka ĩrĩ mĩthiru, ũrĩa tũkoretwo turutĩte mawĩra maingĩ mũno mũthii wa na mbere na mangĩ maingĩ marĩa twambĩrĩirie. Nĩ ngũmũhoya mũkoimĩra mweri 9 mweri wa 8 mũke mũthure nigetha nduĩke gavana wanyu. Nĩ ngatho na Ngai amũrathime. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga, mama wetu, tondũ nĩ okĩte gũtũcenjeria ithuĩ atumia tũrarugaga na ngũ njiko tũngĩ tũretwo tũkoko, na rĩu atũreheire meko nĩcio tũraruga nacio, tũkamũcokeria ngatho na nĩ tũretĩkia nĩ gwĩka mangĩ maingĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime, tũmũcagũre ithuothe nĩgetha atũnyitĩrĩre. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kiama kia UDA. Ndakohoya onyite mbaru mweri 9 wa 8 na niĩ Millicent Omanga gũtungata. Aterere mwathiko kotoi kuria ma investor mothe morĩire ni keno marua duo college kuria ndag mamarugũrĩtie mũgũnda mwerũ. He niĩ ndiragetigwo tutikore ona tutinani na ndagĩka 10 na tĩri nĩ ũrĩa mũtune. Gũkũ nĩkuo ngũmũra gwĩtagwo Makutano Prime Garden na gũkũ menye broti nĩ 50 by 100 na tiga ũguo bei nĩ macucangĩte to thaicire 295 na no ũrĩhe 50 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora. Na nĩkĩ gĩkĩ mũthee ũnyitĩte? Ndũtige tarehe ndĩmuonie. Haiya gũkũ tũtire itherũ
Ici nä taitå tanyita ciana ciao kamåria ndagima makigaga mä gå nda mwarä kå kumbe ätigä tie o turajiba reke ndä tha ici aca mahå rä re thimå ndagima nä kuga na gwä ka ĩni Kagombe MP wito wĩ mwega mũikari wa Gatũndũ ya mũhuro njĩtagwo Kagombe mũhũranĩri gĩturwa kĩa MP Gatũndũ South na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ William Ruto. Nĩndĩrakũhoya mweri 9 ũkeyumĩria rũcinĩ tene ũhe kura yaku ũndũme mbunge tũthiĩ tũgacĩrithie gĩthomo na njĩra ya gũthondeka macukuru maitũ twethere anake na airĩtu aitũ mawĩra na mũno makĩria tũthondeke mawatho marĩa megũteithia kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. MP wito we kamashe ukana thimiti nyanya gethingithia ndaigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguo niĩ indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrino agĩa mũgũnda mwega nĩ tha oh yes thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mboka we nĩgũtinangia nginyagia 695,000 only na warĩha ngiri igana rĩmwe ũgetĩkĩrio gwaka hau tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Andũ aitũ nĩ magereire mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ya ndwari tũkoretwo tũgĩka harambĩ cia mĩrimũ endwa aitũ maremerire thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa bill. Thirikari ĩrĩa ĩroka ya Kenya Kwanza ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ ĩbangĩte mũbango ũrĩa mũndũ wothe thĩinĩ wa Kenya gũkorwo na kandi ya NHIF. Tũrenda kũbanga andũ arĩa mena mbeca nyingĩ makarĩha mbeca ciga igũrũ, arĩa nao mena mbeca nini makarĩha mbeca ciĩthĩ, na arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra makarĩhĩrwo nĩ thirikari. Na kandi ĩyo ya NHIF ĩrĩa tũrenda gũthondeka ĩkũrũgamĩrĩra mĩrimũ yothe nginya ĩrĩa mĩritũ mũno ta ya cancer, nĩgetha wathiĩ thibitarĩ ũkarigitwo ũkainũka ũtarĩ kĩndũ ũkũrĩha. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Yukana brought ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa ĩ Masinga dakika 15 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance uriki na mĩeri 3. Oho wigwatire buroti thĩinĩ wa Malindi Precious Gardens. Buroti cia 50 by 100 kurio girima wage holiday home ona kana residentials. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatira mweke wa guthina gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718 004455 kana ucere wa Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Jetagwo Susan Kihika gwa kahinda ka mĩaka 10 ngoretwo ngĩrutĩra wĩra aikaria Naikuru, mĩaka 5 ta speaker na mĩaka 5 ta senator wao. Nĩ nyonete gĩkeno kĩa aikaria Naikuru, kĩo kĩao, kwĩrutĩra kwao na ũrũmwe wao. Andũ a Naikuru marenda mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kũhingia mabatara mao. Kuma maĩ mega ma kũnyua, mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo, biashara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩ ndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru.
Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩri waku tũthiĩ na mbere. Mweke wa President Uhuru Kenyatta wa gũtongoria ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro ũteithĩrĩrie kwarahũra iganda o kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu cithiĩte na mbere na gũkũria bũrũri. Akĩaria mwena wa Thika, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro Kevit Desai augĩte ene iganda mangĩkinyũkĩria makinya marĩa marirwo nĩ President Uhuru Kenyatta, iganda cingĩkorwo cirĩ kĩhumo kĩnene kĩa mĩeke ya mawĩra. Athondeki a indo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kwĩgwatĩra ithenya rĩa thoko njarie ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ ũnyitanĩri wa ngwatanĩro itiganĩte cia mabũrũri ma Afrika. Nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa mabũrũri ma Afrika irathĩro Kevit Desai ũrĩa warĩtie arĩ kĩganda-inĩ gĩa Capewell mwena wa Thika hĩndĩ ya gũthũrima mũtaratara wa gũthĩa na kuoha mũtu o hamwe na irio nyũmũ. Enhanced productivity, innovation, diversification in view of the fact that this enormous potential exists. Desai augĩte mabũrũri ma Afrika irathĩro hamwe na bũrũri wa Congo marĩ na andũ milioni 350 na ritho-inĩ rĩa wonjoria. Ũyũ nĩ mweke ũtabatiĩ kũrĩra thĩ. This holds endless opportunities to organizations like Capewell to diversify their manufacturing, but most importantly to achieve what EAC espouses, which is value addition and value chains. Icera rĩrĩ rĩturanĩirwo hamwe na gũthũrima meharĩria ma athondeki indo gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũkũria wa iganda ĩrĩa yanĩirwo ihinda rĩrĩa President Uhuru Kenyatta akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. And this means now for industries like Capewell to innovate and to differentiate their produce, to diversify their productions with a view of being assured of a nurturing capacity by East African governments. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa athondeki a indo gũkũ bũrũri-inĩ Rajan Shah nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩha athĩ a mũtu nĩguo magũithĩrie mũkenya mũtu, akiuga nĩ marerutanĩria gũtigĩrĩra matinagũithia itanya rĩa thirikari. Price has gone down. We just encourage that our consumers also responsibly buy so that everyone gets an opportunity to participate in the lower prices and people are just not buying to hoard in their pantries, because then of course it would become a challenge. Thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra njerũ ya gũthondeka makara ĩkĩhũthĩra makoro ma mĩanga itemi-inĩ rĩa kũhukia ũtemi wa mĩtĩ o ũndũ ũmwe na ũcini wa makara. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ mwena wa Chonyi kaunti-inĩ ya Kilifi, afithaa mũnene wa hinya wa thitima Wilfred Baya augĩte thirikari nĩ ĩrugũrĩtie macini o hamwe na indo cia gũthondeka makara ma kĩrĩu marĩa augĩte atĩ nĩ matheru na matingĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. The aspect of this energy planning process is the need to mainstream clean cooking energy, because for a long time in this county, and not only in this county, but in the country as in general, cooking energy has not been prioritized. Oho Baya nĩ ongereire atĩ thirikari nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra cia gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩhũthĩra macini ici nĩguo ũhote gũthondeka makara maya. Tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe ya mĩbango ya ũigithia ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gwaka na gũkũria iganda. Na katika zile charcoal briquettes itaweza kusaidia kupunguza deforestation, itaweza kusaidia kupunguza mambo ya charcoal burning. Hii tukiwa nayo, gavana wetu, waziri wetu ama viongozi wa Kilifi watakuwa na uwezo wa kutafuta investors ama wahifadhi kuja kuweza kuinvest katika mambo ya kawi ndani ya Kilifi yetu. Afithaa a hinya wa thitima nĩ macerete ceceni-inĩ ĩmwe ya ũrutani ya Mwarakania mwena wa Chonyi kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa marugũrĩtie mathomo maya ma ũthondeki wa makara na indo cia kĩmerera. Mutaaramu wa uciarithia wa hinya wa thitima Jekonaya Kitala augĩte thirikari rĩu ĩhũthĩrĩte makĩria ma shilingi milioni 400. Vile teknolojia ile tunaiona kwamba itatusaidia kuanzisha viwanda Kilifi County vya kutengeneza makaa ambavyo vitatengeneza nafasi za ajira. Tujue muhogo kutengenezwa makaa, hivi leo tumejua vifuvu tunaweka tu, tukipata moshi kumbe unaweza kukitengeneza ukapata makaa. Tunashukuru sana. Aikari kuma Mwarakani arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gũthondeka makara maugĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmateithĩrĩria hanene kwĩyeherania na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩa marahũthĩra ngũ. Tunapika na kuni, moshi, kila kitu. Ukitoka hapo kupika basi umejaa macho, yamejaa uchafu, yamejaa machozi.
lakini mafundisho haya yametufanya tukitengeneza haya makaa ambayo tumefundishwa hatutakuwa tena na moshi wala nini. Jerifotera Inoro TV, Jetago Mogai wa Mwaura. Na tugicokereria twina riboti ya mwanya ya uria uhotani wa Stanley Bro warahurite mwihoko wa atengeri a Nyandarua. Malindi Precious Gardens, thogora ni shilingi